Tukuhaririirie inoro miaraho mudurume umwe arahonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni nguo mwena wa Mwea. Mũmbunge wa Kiaro Ndindi Nyoro kuria rigitani macoke wira. Gikundi kia Mutharaba Mutune kuria aikari kunyitanira niguo kungethanira na thina wa ndutu mwena wa Vihiga. Na ngombe cia mwanya cia ukui mwena wa Kirinyaga kugacirithia ukui. Cihandite wega thaa mugwanja umuthi arimiaraho ya tariki 15 mweri wa kana mwaka ni wa 2024 tucokeria ngatho ni kunyitanira na ithui tuyutariria uria bururi urathi na mbere kwigariora miena itiganite gikunyita ugeni mohoro-ini maitu mainoro miaraho ni njitao Kate Muthoni na riu tukigira mohoro-ini maitu. Minister wa Wonjoria na Iganda Rebecca Miano ni aruguritie mubango mweru wa guteithiriria ahuri biashara onjoria na igithia kugacirithia biashara ciao o hamwe na kumateithiriria kwa dadura mieke ya wonjoria. Ceceni cia Karibu Business Support Center iria ikoragwo icigo-ini itiganite cia bururi kuria mundu o wothe uria uri na ciuria cia kwambiriria kana kugacirithia biashara yake ariteithagiririo. Oho mundu no amukire motungata ma Karibu Business Support Center rurenda-ini gutari na gutinda agikinya ceceni-ini. Without having a conversation with those charged with revenue generation and collection. Similarly, the unions and also the employees should not agitate for salary increase and sometimes unreasonable allowances without applying and checking the trends and the economic performance of the country. It is foolhardy to ask what is not there. We need to be honest to ourselves and have a conversation. And I repeat, we cannot have systems where employers take action on terms and conditions of employment without having a conversation. Na rifoti ya mwirore ditwakorwo kurehera ti ogukoretwo ndatho makogo ihinda-ini riri ni tumurekeo ya kuhingura ceceni cia wonjoria. Thank you, Master of Ceremony, our distinguished guests, our team that has put together as possible when we have our lunch. So without wasting from here, without having a conversation with those charged with revenue generation and collection. Similarly, the unions and also the employees should not agitate for salary increase and sometimes unreasonable allowances without applying and checking the trends and the economic performance of the country. It is foolhardy to ask what is not there. We need to be honest to ourselves and have a conversation. And I repeat, we cannot have systems where employers take action on terms and conditions of employment without having a conversation. Na tugethi na mbere mũndũrũme amwe ni arahonia nguraro cia tharĩkĩra nguo thibitari-inĩ ũmwe mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩyo. Kũringana na aikari, nguo ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte abithaa kũrĩra nyamũ kũmũhĩtana nayo, na thutha ũcio aikari maria nyama yayo. Itũra-inĩ rĩa Mbũĩnjerũ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũtino wa mũndũ ũmwe wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo ĩrĩa mũtigĩte na nguraro njũru ũhanĩkĩte, na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Ngurubani.
ndeka mwiso ya thokangia mundu ya muruma na riu ane atengerio thibitari agitaga thakame. Imagine ona ta imagine agimukire thutha kuthondeko thibitari ni akomete riu turarigo tondo egutithika atia. Kuringana na ikaria itura riri Harrison Njeru aratharikirwo kiroko guku makiuga ati nguo mwena uyu ni ikoretwo iri kiagago kinene kurio. Nguo ino ituragereaga mucere guku ndere cia migunda mbembe mboco na tharore mubande kuu na nitukayaga muno no tutire tuona vainda ya gukaya gwitu na riu muthi nirio yukire gicagi. Maugite ati tharikira nyamu cia githaka mwena uyu ni ciongererekeire undu uria ucungiriirie andu aya kuga ati nyamu iria ciero-ini rwa thiba ikorwo igithamio guku. No na kuhana uguo aikari aria mateithiriirio ni maabitha KWS macokete guthinja nguo ino na kuria nyama ciayo. Hena anake nao ni matuikire makugia na munyaka utonekanaga bado tondu nyama guku ni nyingi itura riri nicio icio toguo urona ni mahotire kuria thiguku handu hothe urona guku muthenya wa thiguku na tucokeria atongoria itu ngatho tondu re mahuriro thimu ni mahotire gwita andu a KWS ma respond very fast na mahota kuraga nguo iyo. Turoria atiriri ucia thibitari ndagika ino egwikwa atia na tuturaga tukayaga thirikari itikimenye ni atia kuri ona ingi tekwate no iyo kuna ingi nyingi ona cio ni igerio riu ituirio kuria iraikara. Ni ndeto yukite o riri thirikari eranĩire gukorwo ikirihaga hathara iria raumana na nyamu cia githaka. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Buroko Thiba kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Na riu tukimurika ciigie mugomo wa rigitani riri mugomo uyu wa rigitani uthiete na mbere kwihirira guku bururi-ini muikarigite wa budget bunge-ini ya bururi nowe mubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro riu ni oritie arigitani gwitikira gucoka wira o magithiaga na mbere kwaraniria na thirikari niguo a Kenya matige kuhirika ni kwaga utungata wa urigiti. Ihoya riake no rinyititwo mbaru ni governor wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki kuria mararagia mari kanitha-ini wa ACK Dakaine gicigo-ini kia bunge gia Chuka Igamba Ng'ombe kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Victor Kenodia no ratariria makiria. Kanitha-ini wa ACK Dagani gicigo-ini kia bunge gia Chuka Igamba Ng'ombe kaunti-ini ya Tharaka Nithi nikuo muikaririgite wa budget uria nowe mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aranyitanire na atongoria mwena uyu hamwe na Kristiano igongona-ini ria kanitha. Na Kenya mathiete na mbere guthinika magicaria motungata mathibitari-ini kumana na mugomo wa arigitani uria urathie na mbere guku bururi-ini. Ndindi oritie arigitani aya gwitikira gucoka wira-ini miario na thirikari igithiaga na mbere. Madaktari wa Kenya ni madugu zetu, madaktari wa Kenya ni madada zetu. Hata vile wanauliza mshahara ni kitu mzuri, hakuna mtu apendi mshahara ya juu. In fact, I support our doctors in entirety because it's their right. But also on the other side, as a Kenyan, I want to request them very humbly, all our doctors, we support you. Even the president supports you, respects you. Ile kitu tu kwa sababu mimi naongea ukweli haiko. Budget ya Kenya ukiangalia current expenditure is almost double our development expenditure. Ni ihoya rinyititwo mbaru ni gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki uria nake uritie arigitani gwitikira gucoka wira-ini na kuhe thirikari kanya ga kwaraniria nao amwe na mamwe ma maundu maria arigitani aya marenda ti mahuthu kwamba kuhingirio kwa ihinda riri. When you look at that CBF 6-7 years later, it is almost impossible to implement unless we stop doing everything else in Kenya that requires money. And that is why we have said as a government, the doctors will need to give us time to renegotiate the CBA so that we live within our means. Oroho Ndindi Nyoro no agathiriirie thirikari igitongorio ni President William Ruto ni mitaratara iria yariirwo ya kwarahura utonga wa bururi na gutigirira thogora wa muturire ni waikuruka. Ndindi oritie Kenya mathie na mbere kunyita thirikari mbaru guku akiuga imwe cia tabarira iria ciarugamire ni wagi wa mbeca nicio ikwamba kurikio gutanambiririo tabarira ingi njeru. Na ndio maana mnaona ukiangalia uchumi wa Kenya unaenda juu 5.6%. This year tunatarajia itakuwa 5.7%, higher than China. Our currency is gaining against all the other major currencies.
Ukiangalia inflation is coming down, which is a good thing kwa sababu bei ya bidhaa inakuja chini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tugethie na mbere ni kururumukite ciiko cia andu kugia na ndutu kaunti-ini ya Vihiga, undu uria ucungiririe ruhonge rwa mutharaba mutune runyitanire na ikundi itari cia githirikari na mambiririe mutaratara wa kurigita na kuruta andu ndutu aria matoretio nicio. Kuringana ruhonge rwa mutharaba mutune, mambiriire na itura ria Kivoki, rimwe ria matura maria athuri matoretio ni thina wa ndutu. Nĩ nguraro cia magoro iria thuri ya matũngĩtio nĩ ndutu iria ciihũire mĩciĩ ĩmwe kaunti ya Vihiga. Mũtuthũko ũyũ ũgĩcũngĩrĩria rũhonge rwa mũtharaba mutune kwambĩka mĩtaratara ya gũthambia andũ magoro na kũmaruta ndutu. Kama mkazi wa Hamisi nimeweza kuona ya kwamba ni jambo ambalo linasumbua sana jamii zetu. Kwa hivyo pamoja na Red Cross siku ya leo tuliamua tuanzie hapa Givogi na tutaendelea kusaidia katika hii kuangamiza funza. Kama Red Cross we are volunteering. So we are a volunteer organization. Kwa hivyo tumetoa vijana wetu wa volunteer wakuje kutoa watu jigas watembee kwa manyumba wakiweka madawa ya kutoa viroboto. O nĩ mahetwo iratũ ataaramu ũgima wa mwĩrĩ makĩũria mũingĩ ũgĩe na ũbacĩrĩri makĩria ũgĩthambia magũrũ, makahũthagĩra thabuni, makamakumutha makĩria gatagatĩ ga ciara na ndwara, amu nĩkuo matumbĩ ma ndutu mehithaga kaingĩ. Hili jambo watu wengi huwa wanafikiria ni jambo rahisi, lakini ukiangalia vile wale ambao wameathiriwa wanapata shida, inakuwa ni vizuri kuja pamoja kusaidia. Na hii ni launch tu. Tunataka tutembee Hamisi yote ili tusaidie wananchi wa Hamisi. Maugete mambĩtie na itura rĩrĩ rĩa Kivogi na megũcoka mathiĩ matura mangĩ maria aikari maraikara matarĩ na thayũ nĩ kũrĩo nĩ ndutu. Afford the hospital bills, cannot afford maybe getting the drugs that maybe we may recommend them to use for complete eradication. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Thengio Jenga Wambui nĩ riboti ĩyo. Rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, rĩrĩ thirikari yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mona kanya ga gũthoma kwambĩrĩria thukuru wa mũthingi nginyagia thukuru cia secondary. Aikari a wadi ya Ewasoke Dong gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa ciringi mirioni 2.8 kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega iria ikũhũra njeki gĩthomo kĩa arutwo a gĩcigo kĩu. Aciari nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo gĩa kũhota kũrĩhĩra arutwo ao bithi kuona mahiũ mao nĩ makuire kũrũmĩrĩra riũa inene rĩa kĩmera kĩhĩtũku. Maina wa Kĩhara nĩ ina riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ thirikari yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo othe atano na kanya ga gũthoma. Arutwo makĩria ma 300 kuma wadi-inĩ ya Ewasoke Dong gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu. Hawa ni mandugu zangu naona hapa, nimekuja kuwasaidia watoto wao, wameliwa kwa mambo ya kiangazi. So mimi nikaamua kwamba nitakuja kuwasaidia na school fees. Nimekuja hapa tumepatia watoto 307 na hii mradi itaendelea. Haitasimama kuanzia hapa, tutaendelea na kufanyia watu wetu kazi. Aciari arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo nayo kumana na riũa inene kĩmera kĩhĩtũku rĩrĩa rĩatigire mahiũ mao makuĩte, makiuga mahiũ mao nĩmo marĩ mwĩhoko gũthomithia ciana ciao. Kufungua shule na tulikuwa tumeshangaa sana watoto wetu wataenda kivipi, kwa sababu ng'ombe zetu wakati huu wote wamefariki kwa sababu ya ukame. Na leo tumeshukuru sana kwa sababu Mungu ni mwema. Wale wazazi ambao walikuwa wamekatika roho ya kwamba watoto wao hawataenda shule, hivi watakuwa wamepunguziwa mzigo kidogo. Shida ya kusomesha watoto kwa sababu kiangazi ilitupata na sasa ng'ombe yetu ilifamiwa na kiangazi. Aciari aya nĩ mongereire atĩ gũkoretwo na ũnyihu wa macukuru gĩcigo-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmaga arutwo kuoha thabarĩ cia kũraya na cia mĩnoga gũthiĩ gwetha ũtungata wa gĩthomo. Shule za kutosha, ingawa hata kama tuko na shule nyingi hazijamalizika, nyingi zimebomoka. Kama iko karibu hapa imetoboka, haina viti. Kwa hivyo hata msaada kama hiyo tungependa kupata. Mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2.8 kuma kũrĩ Sankok Teka, makiuga mũbango ũyũ awanjĩrĩirie itũra-inĩ rĩake na no gũthiĩ na mbere nginyagia arutwo a itũra rĩake makinyĩrwo nĩ ũtungata wa mathomo o ta arutwo arĩa angĩ. Nimewapatia amount to 2.8 million
na hiyo mradi haitaishia hapa. Najua watu wa Kekonyoge wapo wengi na ni watu wako na shida, na tutaendelea kuwasaidia. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Maina wa Kihara. Thegio Maina wa Kihara ni riboti tugithi na mbere na icio ciigie githomo arita njira ya kugaciria githomo kia arutwo aria mari na mawathe guku bururi-ini. Mwandiki mukaru wa kiama kia arimu ngwataniro-ini ya arimu a thukuru cia mwanya niwe James Torome augite ni makwamukira arimu 6,000 mubango-ini uria ugukinyanirio na matina matatu unyitaniri-ini na komishoni ya wandikani wa arimu nio TSC. Gitonga wa Wambui no twaririirie riboti ino. Mwandiki mukaru wa kiama kia arutani a arutwo aria mari na mawathe iburi-ini ria KUSNET James Torome augite ni marikitie kuiguithaniria na komishoni ya wandikani wa arimu niguo kwamukira arimu 6,000 mubango uria ugukinyanirio na matina matatu. Itena ria mbere arimu 1,763 magithamirio thukuru-ini ici gukinyaniria mweri wa gatano mwaka uyu. Walimu zaidi ya 6,000 watahamishwa kutoka shule za kawaida na kupelekwa katika shule za watoto walio na maumbile mbalimbali. Awamu ya kwanza watahamishwa walimu 1,760. Iguru woguo Torome ni oritie arimu angi guothe bururi-ini guikia ihoya ria guthomithia mathukuru ma ciana iria ciena mawathe niguo kugacirithia githomo kiao ona makiria. Kama chama tunawauliza waweze kujaza au kufanya ile application kwa Teacher Service Commission ndio data yao iweze kuwa imechukuliwa. Augite no nyitaniri na commission ya wandikani wa arimu na gikundi gia KUSNET ni mekumba ruhonge rwa mwanya ruria rurumboyagia maundu mao. Kubaliana na mwajiri, that is Teacher Service Commission, kutakuwa na section ambaye itashughulikia maslahi yote ya walimu ambao wanafunza katika special schools in the country. Goko bururi-ini kwina makiria ma thukuru 300 cia muthingi na secondary iria iri na arutwo aria mena mawathe. Handu-ini ha Inoro TV njetawo Gitonga wa Wambui. Thegio Gitonga ni riboti ona ihinda ria mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya turacokereria. Cia mwanya ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro. Mubunge wa kaunti ya Baringo Florence Jamatia ni orotete munene wa borithi Japheth Koome akiuga kuotoma kwa ugitiri gitaro-ini kia Rift Valley ya Rugongo kumanite na gukira kwa Japheth Koome kuona akoretwo agitia riboti uria ugitiri uhuana kuma kuri afitha a borithi handu ha guthie kuri aikari aria mahinyiriirio ni ha gukua ugitiri mwena ucio wa Baringo. Atongoria a kaunti ya Baringo maugite makiria ma family 3,200 ni ihutitio ni ithamitio kuma mecini yao na andu makiria ma 17 makoragwo kuma mwambiririo wa mwaka uyu tu. Riu marenda munene wa borithi gutacukia makinya marumurumu magutigira thayo ni wacoka Baringo na mihango ya o muthenya ni yacokereria. Watu wanauliwa kila siku, yeye amekaa kiti kwa Nairobi. Hauwezi kuwa wewe ndio mkubwa ya polisi Kenya na umekaa chini na watu wanauliwa na unataka kupewa ripoti. Unapewa ripoti ya nani kama si wewe kwenda kuangalia watu? Hii Baringo saa hii jina imeharibika Kenya mzima, inajulikana ni pahali watu wanauawa. Hata ile maendeleo tulikuwa tunaletewa hapa Lake Baringo hakuna. Ile barabara ilikuwa inapita Lake Baringo shortcut kwenda Samburu haipitiki. Rasilimali ambayo wangekuja hapa Baringo sasa jina hawaleti maendeleo sababu ya hii maneno ya wizi ya ng'ombe na mauaji ya watu. Na tukara kuria kaunti-ini ya Naikuru ekwiro 15 kuma gikundi gikirira mukana kia Mauki na confirmed ni maikitio ngono ni afitha a borithi tura-ini ria Roda Estate icigirira-ini cia mucii munene wa Naikuru kuria anana gatagati-ini kao ni arutwo kuma mathukuru-ini ngurani. Ihinda-ini riu nao ekwiro angi a wici ni moragitwo na njira ya kuhurwo rithathi mwena wa Umoja area na net Naikuru na mucingo umwe ukahithukio. Robert Wamaina niwe na riboti ino makiria.
16 aya marahofanĩirio nĩ maabitha borithi o hĩndĩ marethagathaga gũtabania wĩkinaĩ kuma itũra-inĩ rĩa Ronda Estate gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. Mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Samuel Ndanyi akiuga birigiceni ĩno ĩrakinyanĩirio kũgerera ndũmĩrĩri cia ũgacerũ kuma kũrĩ mũingĩ. Huyu mama, wananchi na wale wakazi wa pale wanamshuku kuwa ni kama kufuga. Ako na kikundi cha vijana wengi sana, na hawa vijana ni wanashukiwa kuwa wahalifu. 16 aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka gĩkĩhĩri arĩa makoretwo makĩhahithia mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ambao ikifika masaa fulani wanapora wananchi chochote ili kitu uko nacho, iwe ni simu, iwe ni pesa, kitu kama hicho. Hiyo information tulipata mchana, na kutoka hapo tukaweza kupanga hii operation ya usiku. Ihinda-inĩ rĩu mĩcinga ĩrĩ ya maigĩrĩra mũthemba wa pistol nĩ ĩrahithũkirio, ũndũ ũmwe na matharaita mangĩ marĩa nĩ ũgwati. Marahotire ku fight back na marahũra rithathi erĩ, na erĩ nĩ maramanĩnjire kũra, na after arĩa turahũrire rithathi nĩ turekire search na turarikava mũcinga nĩguo ũyũ, na rithathi 3, rithathi 4 na 2 hũthĩku. Nĩ birigiceni yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa kwĩrwo angĩ kũhũrwo rithathi na kũragwo nĩ maabitha borithi itũra-inĩ rĩa Umoja area mwena wa Lanet Bahati gũkũ Naikuru. Kũringana na mũnene wa mbũtũ ya borithi Bahati nĩwe Mwangi wa Ng'ang'a, borithi makoretwo magĩethana na mũcinga ũyũ kuona nĩ wĩrĩga kũhũthĩka tharĩkĩra-inĩ ingĩ cia wĩkinaĩ. Tutafungulia mashtaka, na vile unavyouliza kwa wengine ni underage, iko wale ambao kwa miaka 14, 15, 17, na wengine pia ni wako umri zaidi ya 18. Tuko na watu wa miaka 20, 21. So ni mchanganyiko. Iko underage lakini ni vijana hatari, ni sugu. Ni umri mdogo lakini vitendo ni kali. Rĩu mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Nakuru PGH Annex, arĩa nao maraikirio ngono makĩrĩgĩrĩrwo gũkinyio mbaũ-inĩ ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere, hihi kwanyu mũĩ ng'ombe nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuma ũkui-inĩ nginyagia ũrĩmi-inĩ, ng'ombe ikoragwo na itemi inene, na ng'ombe ici cia mwanya cia Kirinyaga ikoragwo irĩ wĩra-inĩ wacio nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. No riboti ĩno mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Ihinda rĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mũgomo wa arigitani ũrathiĩ na mbere, na atongoria a kĩama gĩa KMPDU magĩtongorio nĩ Davji Atela nĩ mararuta ndũmĩrĩri ya kwĩrana kũrĩa mũgomo ũkinyĩte na matanya mao ma gũthiĩ na mbere kwambĩrĩria handũ. Rĩu nĩ tũthikĩrĩrie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. But you see, this is the chair of the Council of Governors, chair of the Health Committee in the Council of Governors. He knows the procedure. He knows that this is a collective bargaining agreement, that if it is to be varied, there has to be at meeting, there has to be discussions. It's not a unilateral decision to be done. And therefore, they can't keep on saying that we are ready for engagement on the media, or on the funerals, or in political rallies, when you're not seeing any letter of that matter. The same thing, the CS... Na nĩtwakorwo na gathĩna kanini ka mĩtambo, nĩtũkorwo tũgĩcokereria riboti-inĩ ĩyo marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ Nairobi mũgomo-inĩ wa arigitani. Na tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti ya kuma Kirinyaga kũrĩa hihi kwanyu muga ng'ombe nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuma ũkui-inĩ nginyagia ũrĩmi-inĩ, ng'ombe nĩ ikoragwo na itemi inene, na ng'ombe ici cia mwanya cia Kirinyaga ikoragwo irĩ wĩra-inĩ wacio nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Boni Wathuku nĩ akoretwo akĩenjera na gũthuthuria ũteithio ũrĩa ng'ombe ici cia mwanya ikinyagĩria kũrĩ aikari, na akaharĩrĩria riboti ĩno.
Ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩithagia ng'ombe nĩ ũndũ wa iria na nyama, no kaunti-inĩ ya Kirinyaga ng'ombe ĩrĩ na wĩra ũngĩ wa mwanya mathaa-inĩ ma mũthenya ona ũtukũ, na kũrĩa ĩhũthĩkaga na ũrĩmi na ũkui wa mĩrigo na gĩkĩro kĩnene. Kĩroko kĩa mũthenya wa kana mĩhang'o ya wonjoria nyitĩte thing'a thoko-inĩ ya Kutus, na wonjoria gĩcunjĩ kĩnene ũkinyanagĩrio nĩ ũteithio wa ng'ombe ici, kuona atĩ ikoragwo irĩ cia ũteithio mũnene na gũtigĩrĩra atĩ ũkui nĩ wakinyanĩra na njĩra njega. Na nĩ ndutaga ng'ombe ici ciũkaga gũkũ na marigo iko njaga to iko cheap muno tondu kuma na guku mutituni tingiremera muno tondu ni menyeru na kou gicagi-ini. Ng'ombe no ikue murigo munene bakubi ta pick up tondu ni kubota gukua kinya marigo bakubi marigo igana nekarete guku Kutus. Tugacemania na John Muraya thoko-inĩ ya Kutus na kũrĩa araramata ng'ombe yake ĩrĩa augĩte atĩ nĩ ya ũteithio wake ta mũrata wa hakuhĩ, kuona atĩ nĩ amĩhũthĩrĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10. Ng'ombe ndĩmwe karu nayo ta mĩaka 15 rutaga wĩra nacio, na nĩ nyonete umithio wa ng'ombe tondu wagũra kagombe kanini ng'ombe ona ũkĩthũkũma na endia kwa ĩgĩkũraga, koguo ĩtikoragwo ĩgĩtĩnĩka, ĩkoragwo ĩkĩongerera. No wagũra kĩonda tukutuku ona ũngĩmũgũra ũmũthĩ rũciũ ũngĩtua kũmĩendia bei nini gũkĩra ũragũria kana bikibiki. Atarĩirie atĩ ng'ombe ici ciendaga kũrũmbũiyo ta mũndũ na njĩra ya kũmĩhe irio na kũmĩkĩra iratũ ta mũndũ, na nĩguo mahũngũ maya matigathũke barabara-inĩ rĩrĩa ĩrakua mĩrigo. No ũcamania mũndũ aumĩte Kĩmunye kuma Kutus na nĩ kilomita nyingĩ, wone ekĩrĩte ng'ombe nginya iratũ nĩ ũndũ wa kũrĩkanĩra mi, tondũ mabũngũ maya no nĩ marĩkanĩra mi, koguo nĩ maprefer gwĩkĩra iratũ. Nĩ tuonaga ũkui wa ng'ombe ũmwega tondu ng'ombe ĩkoragwo na binya nginya gũkĩra bunda na nĩ ĩkuaga nginya gũkĩra nginya tukutuku kana 1200. Ng'ombe no kũbũna ĩrĩa bũna ngirini gũtuĩra thara nyaki ĩcoke rĩu ũmĩmenyerere ũboro wa kũmĩrũmagia cumbĩ. No ũkui ũyũ ndũthiragĩra nduma-inĩ ya Ingĩra, kuona atĩ icera ritũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũ ya mĩhang'o ya ũkui ya mĩrigo no ĩrathiĩ na mbere, na kwĩna nduma na ng'ombe ici irĩ o maitho. Wa mwanya nĩ atĩ ng'ombe ici nĩ ihotaga gũthiĩ ũtukũ ikuĩte mĩrigo ĩno, ũndũ ũrĩa nĩ marauga atĩ nĩ kumana na ũmenyereri wacio. Na nĩ ũĩ mwene tau ĩno mwene ndĩngĩmĩbũra ĩngĩthiĩ, rĩu ĩbũragwo nĩ mwene. Iruma nĩ tondu nĩ yamenyeririo na ikoragwo na mundu ũrĩa ũkoragwo agĩthiĩ nayo nĩ irumagĩrĩrwo rĩa mundu ũcio mĩtwarithagia akoragwo akĩendethie tondu gũkũ kũrĩa twaraga indo. Aikari a Kirinyaga nĩ merahagĩra ng'ombe ici na njĩra ya mwanya, kuona atĩ mĩtũrĩre yao ĩkoragwo ĩrĩ mĩhũthahũthũ nĩ ũndũ wacio ũkui-inĩ na ũrĩmi ũkagacĩrithio nĩcio. Ũcio kuma ndĩ mũnini nginya rĩu no nyonaga nĩ irutithagio wĩra. Tene nĩ ndonaga mũciĩ gũgĩũka kũrĩmwo nĩ ng'ombe, kũrĩa twarĩ tũrĩme andũ ta mũgwanja mũthenya ũmwe kana mĩthenya ta ĩrĩ, ngona ng'ombe nĩ cioka ng'ombe igĩrĩ na ciarĩma na mathaa manini ta 5 ũguo, na makarĩkia wĩra makaingĩra mũciĩ ũngĩ. Ng'ombe twaruta wĩra nacio nĩ ikoragwo na ũhoro ũcio wa gũtũteithĩrĩria kumĩria mĩrigo na njĩra ya mũthemba ũcio. Hihi gũkuithia ng'ombe mĩrigo nĩ wega? Mũteteri wa ihoto cia nyamũ Peter Ndung'u agatũcokeria kĩũria gĩkĩ, agĩtĩtĩrithia atĩ citiagĩrĩire kũherithagio, kuona atĩ ng'ombe nĩ ciguaga ruo ta mũndũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ moĩ bata wa ng'ombe nĩ iria na nyama, no kaunti-inĩ ya Kirinyaga bata wa ng'ombe nĩ mũgarũ na ndeto ĩno, kuona atĩ nĩ iteithagĩrĩria andũ gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya na njĩra ĩgiĩ gũkua mĩrigo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire mbara ya njohi ngananie, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marikĩte ũkombo-inĩ ũyũ no magĩkũrwo matigĩtwo matarĩ na mũbango wa kũrĩa mabatiĩ kũrora na ũndũ ũrĩa mabatiĩ gwĩka nĩguo kũmeherania na meciria ma gũcoka njohi-inĩ. Arĩa makũrĩtwo ũkombo-inĩ ũyũ o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa ceceni cia kũmateithĩrĩria kũrũĩra njohi maroria thirikari cia kaunti rĩu ciambĩrĩrie mĩtaratara ya kũmathukĩra mawĩra nĩguo kũmaiga haraya na meciria maya. Njenga wa Wambui nĩ atuĩkanĩtie kaunti-inĩ itiganĩte na kwĩgĩrĩra kabirũ-inĩ ũrĩu. Njohi ici ciĩ njũragani, niĩ ndĩcio nĩ njũragani. Na no ũnyuaga? Wa kũnyua nĩkĩ? Thĩna ũkĩrĩ mũingĩ, kĩagĩkua njikarĩte ũguo. Ũkombo wa rĩu no ta mũrimũ ũrĩa ũrikaga mahĩndĩ-inĩ, no ũngĩkauma nĩ ũbataraga mũtaratara wa maũndũ. Nĩ ma thirikari nĩ yambĩkire mbara ya njohi ngananie ĩrĩa yagathĩkĩte macegera makiri na makiri ma andũ ethĩ arĩa marikĩte ũkombo-inĩ. Ĩndĩ kĩũria gĩa kũrĩa mabatiĩ kũrora kana gwĩka thutha wa gũkũrwo ũkombo-inĩ ũyũ
gitire kiagia anja. Hihi ungiuria Muthweri angiuga no ta giko gia gutaha mai na ngonia uri na itanya ria kuihuria ibuba. Ceceni-inĩ ĩmwe ya gũteithĩrĩria andũ arĩa me mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro, tũracemania na Ruben Gĩtaũ wa ũkũrũ wa mĩaka 36 okĩte gũcererwo nĩ aciari ake thutha wa gũikara gũkũ ihinda rĩa mweri ũmwe, makiuga magĩtua itua rĩa kũrehe mwana wao gũkũ ndarĩ handũ hega. Ndarĩ na hinya mwĩrĩ arabu akanyua ona akaganwo kana agire gũkĩria. Rĩu ngĩona rĩu tondũ ndarahota kũrĩa na nĩ atuĩkire mũnyui mũno, kaba ndĩmũtwarĩte thibitarĩ nĩgetha athiĩ athondekwo atuĩke mũndũrũme mwega ũramenya maica make me moko-inĩ make. Rĩu ta rĩu ona okorwo mũtumia nĩ athiĩte nĩ ngomba gũmũcokia njokanĩrĩrie bamĩrĩ yakwa na hote gũthondeka maica makwa. Ndona acenjetie mũno, ona nĩ ndamwĩrĩra wona acoka na mũciĩ nĩ ngũmũgũrĩra Bibilia nĩgetha ikarage nayo, nĩgetha atigane na ũhoro wa mĩthiĩre ĩyo ya njohi. Na ngĩmĩrehe gũkũ arĩ na irema na kũgũthangwo, no rĩu ndamuona nĩ mwoneke ona mũtumia wake angĩmuona no acoke ndagĩka ĩyo yothe. Taya mahetwo kanya ga gũikara nja magĩota riũa, magĩe na kanya ga kũmenyera gũikarania na mũingĩ mena wĩyathi, no rita rĩrĩ maumĩte mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango. Na I'm a father of two. Nĩ koretwo respect ĩrĩa manete nĩ ruzĩte mũno, na ici ci gũkũ maitho-inĩ mĩtwe gũkũ na gũkũ moko hena ingĩ ndĩ nacio na ngingo ĩno nĩ gũtemwo. Nĩkĩ wekire ya ngingo ĩno? Ndatemirwo nĩ mũrebi wa gũkuaga kahiũ gake ekuagĩra tũkĩrũa nake akĩdini ya kũhĩmbue hakuhĩ dini pulmonary vein. Kũringana na Martin Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ ceceni cia kũmateithĩrĩria gũtiga njohi no mena wendo wa kũmĩtiga, he mĩrĩre mangĩambĩrĩria ona marĩ mũciĩ gũcokia hinya wa mwĩrĩ na kũnina thuti wa njohi. Karĩa nyeni nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa iron, spinach icio ciothe na materere. Agacoka mũndũ ũyũ nĩ agĩire gũkorwo na protein hau, ona nyeni icio no ciĩkĩrwo tũboco kana rĩngĩ okorwo hena kanyama. Arabu mũndũ ũyũ aka make sure nĩ ararĩa matunda. Andũ aya nĩ magĩrĩire kũnyua maĩ 8 glasses per day, tondũ maĩ nĩ megũteithia kũneutralize effect kana toxins iria cia njohi. Thengia wa maya mothe maroria thirikari cia kaunti ciambie mĩtaratara ya gũtigĩrĩra andũ tao mauma gũkũ mena ũndũ marĩkaga hamwe na arĩa maratinda mĩng'etho magĩte wa gwĩka, amu kwaga gwĩka ũguo no ta kũharũkia ngũrwe thuti ya rangi mwerũ wĩrĩte ndĩgwĩtokoyania. Yuga that is a very good idea, tondũ basically tani rĩrĩa ndĩkoraga handũ he njohi kana handũ he mĩraa nĩ rĩrĩa ndĩ idol. Gĩthiĩ rĩu thaa ici makorwo maikarĩte handũ makakũria orĩire kũrĩ magagũcokia nginya njohi-inĩ ta icio. Mami, tondũ njohi ĩyo yathira anake nĩ megũcoka macokanĩrĩrio hamwe ũguo njĩtĩkia, na kutatokea vijana wengi sana wako watapata hizo majob za kazi kwa vijana na itasaidia sana. Kĩndũ kĩrĩa thĩinĩ wa industry ĩno itũ ya cuma tũragaga nĩ labor force, na nĩ tuonete specifically area ici cia icagi-inĩ nĩ tũthiĩte tũkona rua na kĩitũ arĩa marĩ njohi-inĩ nĩ mathiĩte magicokaga. Koguo nĩ kuonania thirikari ingĩhota gũkinyĩra hau rehabilitation ya andũ aya. Ngũkwĩra rĩu example itũ, production ya air scrap thĩinĩ wa Kenya ĩkoragwo ĩtani 5,000 o mweri, na hau kabere tũrathiĩ tũkiuga tuona ta 2,000 nĩ ũndũ tuona ya gũkora cuma ici kũrĩa icagi-inĩ na kũrehe na gũkũ na njohi cia ibango. Rĩu thirikari ĩroria mũingĩ mĩhukia kaimana, amu ũrema ĩtagwo nĩ mũndũ mũingĩ.